Nĩ ihinda iritũ kũrĩ bamĩrĩ ya murutwo wa kĩrathi gĩa form 2 cukuru-inĩ wa Engaroni kaunti-inĩ ya Narok thutha wa gũkora mwĩrĩ wake irima-inĩ rĩa maai rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Gukurwo. Murutwo ũyũ akoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrahete gĩbarũa kĩritũ aikari a itũra rĩa Nenana arĩa makoretwo makĩũmba ikundi mĩhang'o-inĩ ya kũmũcaria. Mwishowe tulipokuwa tunarudi tukakutana na mama mmoja alikuwa anakata miti mahali pale chini. Tukamuuliza, wakasema huyo kijana alionekana saa 5 akiwa anaelekea upande huo wa juu na alikuwa na panga. Pia wengine walikuwa wanamtafuta, wakatuambia wameona nguo zake. Sasa ndo nikaambiwa, nilikuwa najua kuogelea, nikaambiwa niingie ndani. Niliingia, nikaogelea. Nikazama nikamkanyanga, kaenda kuita rafiki yangu. Ndio tukakuja tukachuna miti, tukamtoa. Aikari nĩ marahũrĩte riboti cia kwaga gwake ceceni-inĩ ya borithi ya Narok, marari na mwĩhoko wa kũmuona arĩ muoyo. Ilibidi tuenda hadi police station tukaandikisha, alafu baadaye tulipata habari kuwa mtoto amepatikana huku. Tujaribu sana kuwaweka watoto manyumbani na kuwaangalia. Huu ni wakati msimu wa mvua, maji ni mingi, hatari zingine ni nyingi. Rĩu mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Narok, gũkũ bamĩrĩ ĩrĩ na matanya mĩhang'o ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake nĩ ĩkwambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.